Professor Paul Wainaina amukirirwo na nduhio na gikeno ni arutwo a University wa Kenyatta thutha wa igoti ria gutuithania ngucanio cia mawira gwathana acokio wira kwa ihinda ta Vice Chancellor ginyanagia ciira wake uthikiririo na utuithanio. This is an order for me to go back to the office. Agikenerera itua riri Professor Wainaina ni ugite ni hariirie kuruta wira wake na kio no ninge ndegwitikira kuinainio kana kuguoyohio ni mundu o wothe ari wira-ini wake thukuru-ini uyu. For now I'm the VC KU. Even the land that we are being asked to cede, already we have stored projects. We have the School of Business and a proposed hostel for students. And therefore, it is not possible for council to cede land. Akirekereria itua riri mucirithania wa igoti riri Jacob Gakeri ninge niathanite kwaga kwanirirwo kwa mweke wa giturwa giake kuna ciro uyu no urathie na mbere na uguo athie na mbere na kwamukira mushara wake o ta mutugo. This matter is actually in court, and I will not say much because when a matter is in court, then we just wait. This is an order for me to go back to the office as the case is addressed. Kuitukira marua meri maria mandikitwo ni munene wa aruti a wira thirikari ni Joseph Kenywa matariki 4 na tariki 7 mweri uyu mathite Professor Wainaina arekererie taito ya gicunji kia mugunda uri uri hakuhi na university no niguo kwambiriria mihango ya waki wa wabici cia ruhonge rwa kimabururi ugima wa mwiri rwa WHO kuitukira ministry ya ugima wa mwiri unduria wacungiriirie we kufutwo wira na kanjo ya university yo kufujwo. Itua ria gucokio wira gwake rikinyanire thutha wa wakiri wake Manwa Hosea kumutetera igoti-ini akiuga